wa amitaga ciothe na mwarimu wa secondary. Yes. Yeah. Na tumia gemanya ngimwira arekera hau remera uregera hau ndwire ukira mutumia no arikana mwana ndia komete thibitari wiciragia no warehire biru na ndakwirite ore itari ndiathire onaki no arikana sausage shopping ira dokite ginya na sausage na ngoka na bacon na ngerigo na ngikuria na nduri muguri wa bacon ugaga ndire cina goro ngari yakwa maguru mothe mana meru na higo uratinda hau kiuma ukanjira ati nduri mbia tinda hau ukenagana it is either you or her. Oh, you both. Wewe kwera dadira gera hau aya go wetanda dadira gera hau aka wale bwakona atiriri ne muthuri ndoiruke iruka muthuri endo ni kwa mutumia cia kwiraga mathaa makinya ndenda gocererwo nduceragirwo yes ona to ukimoka ati ni akimenyete hau ni kumuikaria othe ukimwire riu ri atikeri undu ungi we kuringana ni we mucara uri andihagwo ona he mundu wandikitwo ndereva erire mugatiriri hatikiri na thina andikitwo ndereva ni mutumia ucio akira mukatiri hatikiri na thina riwe gicagure kana niwe ka niwe mutumia ucio akimwira nie ndigigaikarania nawe angikorwo ati wathire wira no githii gutwika ki muthuri reke ngutigire ucio mutwarane nake akimwira na nie njagurite ndereva na mutumia ucio wita utereva na mutumia so I'm doing a very tricky. Reke no ikia maitho gaka ni ukuria thina muno tondu riu ri wakeregania no kuvutwo gutire na wira na gukunja na ni uramenya wavutwo kuringana na meteria ria mutumia waku etagia na ni urakiroka mwira riu ri urahurire thimu uranjira gutire kina ndiragutumira mbeca icio ria cia ndirarutire ku na ni we muico ti mukinyu agera hau ni urona tandete kiro ni urona tandete kiro we cagura kana niwe ati nie ndacagura we nani mutumia akura kwiro na ni ndacagura utereva na mutumia ucio tugeikare wajini utigite mundu aragwikira maundu maya mothe ukamwira mwana waku ni murwaru agakuria ukamwira ona kiria gitumite mage kuma mahetwo rutha kiria gitumite mage kuma thibitari ri ni kabiro akuria ni biro ya BSC ukamwira ni ngiri 27 agakuna na sane arega kuriha na sane arega kuriha agakunengera ngiri 27 kana agakunengera ri ngiri 30 ona ukunengera cie 30 nigetha cia kwa tegithi muinuke ndu wa tegithi muinuke ugathi ukariha mutumia agakuria waruta mbia agacoka agakwira wikare thiku igiri na mwana ucio ati ndukambe kuroka wira-ini ndugatinde ugiuka nigetha mahiuhirie thiko igiri yes mukaima hau cukuru ni ciacokwo ni ta iciracokwo nduri mbia muico wa mweri ti mukinyu na ni uramenya kawira gaku gatiroka wega wakimuhurira ungindeithia atia haha ukamwira ngwendana ri onoko ni advance unengere ugakuria school fees iroka mbia cigana niguo ukamwira hari ciana ciothe ni ngiri 17 agaguikiria 20 ikiria ngiri 20 ni undu wa back to school one ni undu wa ga shopping alafu nyina akira kuni arare thina na mucara waku ndũhutĩtie nyina akira kuni arare mbara kamwikaria thi gwenda atwarie ta andũ agima rĩu I need us to talk a serious talk let's talk mugacia rume no cio iriagwo nona nĩ njũkaga na shopping o kiumia nyũmba ĩno thibitarĩ rĩrĩa mũrakomete thibitarĩ tũtirĩ mũndũ ona ndinahũrĩra my brother ati kumwira tuteithirika my sister tondu mamenyeri ati ndimagiaga niguo ciana iracokire thukuru na muico wa mweri ti mukinyu umuthi ni mweri 27 niguo turihagwo mweri 3 kana mweri 4 na ciana ni ciacoka thukuru na ndio ndirakwirire ndinakwira ati uthi ukari na headmaster ndirakwirire tu macokie tu mathi urakora bithi othe ni ndihe niguo shopping ni ndireka niguo na ni wona gutiri handu tukwamite wakiragu ndeno gukuria kiuria kimwe tu
o kimwe tu na ningwenda unjokerie na kihoto ni gutahika sausage tondu sausage ko ndakuria nie okaga warehe shopping nie koguo sausage ona shopping no wekaga ikia kara kanua ikia Chaumbita kou. Eso no agurite. No agurite. No agurire. Yes. Ne jaragirwo. Nduceragirwo. Ni ndaragaja. Aca nduraragaja. Thina aku ni ki riu? Nie thina wakwa ni atiriri, nie tutigũikara nyũmba na tũrĩa tumieri. Tondu angikorwo ucio ni mwega kirimu ni arakuhe mbeca ri ndugithii ugiikara nake ni undige na ciana ciakwa ithuĩ reke turie thina ithuĩ tutigũkua Ngai ni agũkaga gũtũrora ona ni ndigũikara gũkũ mũrĩ atumia erĩ imagine wakerago angikorwo thaa ici ni tũraikara wega ũguo na ndĩrainũka gwakwa angikorwo njikaraga gwake Soke ojera buti wika muri atumie. Ona nie ndi goikara guku muri atumie. Yona ni muthu. Kadethiire. Kadethiire. Ohetwo iburi. Na muti wa kiruru. Ucoke ningi woetho uteme. Na ni urona mbura iguru. Na mbura iguru. Tenera ngene